Sitanyamaza. Akenya kuonana magego na gutigwo magegete thutha wa Triza mamake Mũraya kwanĩrĩra Karandi na Chupa thĩinĩ wa igongona rĩake rĩa kũrugũria album na launch yakorwo ndokire gĩkundi ciugo iria akorwo akiandĩka page-inĩ yake ya Facebook. Hii nayo sitanyamaza. My boss mzungu amesema Sunday naingia event yangu na Chupa. Sitakuwa history aki. Korwo ndokire Ngai wakwa. Stay Scanners, ese wa Wili Official, Uncle King Mike. Na hau aingĩra comment section-inĩ yake na kuongerera atĩ waro ingekuwa secret, I can't. Na ndeto yake nĩ mafans mũno, aingĩ makĩmũcongratulate and these are some of their comments. You deserve it. Bora wasiache yule mzungu wangu pia. Itabidi hiyo siku Taban Guy azime simu na ifiche cause we hita trade walai. Mwena-inĩ wake Mũthoni wa Kĩrumba aka Baby Top nĩ confirmĩte atĩ mũthenya ũcio onake nĩ Karandi nĩguo kũnyitĩra Triza mamake Mũraya gĩkundi ũrĩa andĩka page-inĩ yake ya Facebook. Triza mamake Mũraya nĩ ũharĩria itĩ cia ageni na ũgatũtuga na Spencer Premium. And moving forward to other stories, Karo Kim nake nĩarekeire post atiga mafans na ciũria nyingĩ mũno gĩkundi ũrĩa andĩka page-inĩ yake ya Facebook ciakorire Wacũ mũgũnda. Na hau fan ũmwe wa Triza nĩ ahiũkaria akamũtĩnyia page-inĩ yake ya Facebook na kũripost mbica ĩno ya Karo Kim na kũruta mawoni make gĩkundi ũrĩa andĩka. Achukue bwana, achukue watoto, achukue taban za Triza. Sasa ameenda kwa boma ya Myahudi alitangaza ni watoto wa Triza. Nikagatho ni fiu gaka. Vizuri, Triza mambo ya kuku na ng'ombe hawezani. Sahi ni baby girl. Na mafans a Triza nimeingira comment section-inĩ na kũnyita ndeto ĩno mbaru gĩthoma imwe cia comments. We, nĩkuo ĩno mbica. They are trying hard to provoke her, but Triza Mungu amsaidie akae focus kabisa asirudi nyuma. May God of Triza uplift her higher and higher. This is intentionally done to provoke Triza and drain her emotion just 2 days to her event. May God keep her focused. Kwanza function ya Sunday ipite. My question is, I saw some people commenting in her post that she's nice, hardworking, smart, etc. Are they mad? Where do they get that confidence of praising someone who is a homebreaker, killer death? May heaven strike this Karo Kim. Na ũguo nĩguo maũndũ makĩhana mwĩroreri wa Kikuyu Hot News TV. Thiĩ na mbere na gũsubscribe nĩguo wakorwo ũrĩ wa mbere kũmenya marĩa marahanĩka gũkũ bũrũri-inĩ matanamio nĩ mbarĩ ya Nyamenya Magagae. Stay tuned for more updates.